Ni muthenya wa gatatu wa Iceera ria President Uhuru Kenyatta bururi-ini wa India. Ira arambĩrĩirie na kĩgomano gĩa thĩ gĩa kanana kĩrĩa kĩrakinyĩtio nĩ atongoria a thirikari na mabururi matiganĩte hamwe na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani. Muthenya wa umuthi ambire kwamũkĩrwo na gĩtĩo kĩa utongoria wa bururi na thutha ũcio athũrima ngadi ya gĩtĩo ya bururi wa India. Thutha ũcio President na Prime Minister Naredra nimagiire na gĩikaro kĩa mwanya. Gĩikaro gĩkĩ atongoria aya erĩ makwaragĩria ũrĩa mangĩrũmia ngwataniro gatagatĩ ga Kenya na India na oho gũcirĩra marĩa mamagĩtĩire hinya. I believe that opening up and expanding trade and investment opportunities in our two countries will provide avenues for our youth to be meaningfully engaged and contribute to the noble venture of nation building and poverty eradication. Nĩagwetire bata wa mabururi maya meri kũgĩaga na micemanio ya hamwe ya gũcirĩra wonjoria na ũtheremu wamo. I did further request the Prime Minister for further scholarships in areas such as medicine, pharmacy, dentistry, and ICT, which are relevant to our national development priority areas. Mwena-inĩ wake Prime Minister wa India nĩatũgĩririe ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta akiuga nĩ ũgucĩrĩirie onjoria anene ya bururi ũcio. Nĩguo kumatia ngwataniro cia mabururi maya meri, Modi no agwetire atĩ rũhonge rwa mathako no rũtũme kũgĩe na ũnyitanĩri mũnene angĩkorwo ateng'eri a Kenya no manyite a India guoko nao athaki a mũthako wa cricket a bururi wa India manyite a Kenya. Some of the specific areas of priority would be hydrography, communications network, anti-piracy, capacity building, exchanges and defense medical cooperation. Muthia, President Uhuru Kenyatta nĩacerire Rajghat harĩa hahetwo gĩtĩo kĩnene bururi-inĩ wa India amu nĩho Mahatma Gandhi ahurũkirio. Mahatma nĩ ũmwe wa njamba cia India iria ihetwo gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa anyitire kũrũĩra ihoto cia mũingĩ thĩinĩ wa thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩ njĩtagwo Wonjoria.